Aikari a gĩcagi gĩa Kĩamaina marokire gũtara hathara thutha wa mwaki kwambĩrĩria nyũmba-inĩ ĩmwe na gũtamba nyũmba-inĩ ingĩ. Mwaki ũcio ũkũrĩrũmbũkaga na hinya na gũcina kĩndũ o gĩothe ũgũtũngana nakĩo na gũcũngĩrĩria nyũmba makĩria ma 40 gũtigwo irĩ mũhu, gũtarĩ na kĩndũ o gĩothe kĩhonokirio na mĩrongo ya andũ itarĩ na wĩikaro. Ndaigua ta kũndũ kũngĩ kumbe mbu yuma gũkũ gwitũ buroti rĩrĩa ndokĩra nĩyo ndatũngwo nĩ mwaki. Ndatũngwo nĩ mwaki ndambĩrĩria kuga mbu na ndeta anake itũra mambĩrĩria kũndeithia, twamera mamomore nyũmba matũrutĩra indo na nĩtwahĩrwo tondũ kwĩ mũndũ ũtanathara onakĩ. Tutirĩ mbeca, tutirĩ kĩ, na indo ciothe nĩ ciathira, tũbebe tũragethete gũtirĩ. Na tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Laikipia, aikari a matũra ngũrani kaunti-inĩ ĩyo nĩ magunĩkĩte kumana na kambĩini ya tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ ya Beyond Zero, rĩrĩ maratwarĩrwo motungata ma ũrigitani matũra-inĩ mao. Mũtumia wa gavana wa kaunti Maria Beneke agĩtongoria mũtaratara ũcio nĩ oririe andũ meyumĩrie kwa wĩingĩ na oho mahĩmbĩrie mũtaratara wa kuoya kadi cia NHIF. Relatives wenyu mnaweza waambia gari ya Beyond Zero itakuja, watapimwa, watangaliwa pressure, watangaliwa sukari, watangaliwa hiyo cervical cancer, kwa sababu lazima watu wajue. Ukijua hali yako, utajua vile utajikinga na vile unaweza kuishi vizuri. Maneno ya harambee ya hospitali tunataka kuangamiza Laikipia County. Tuko pamoja? Hiyo hela ambayo tunatoa watu wakiwa hospitali inaweza kutusaidia kusomesha hawa watoto ama kufanya miradi mingine kule nyumbani. Na kwa kaunti ya Kiambu, mũrutwo ũmwe ũrĩa nĩ wa mwaka wa kerĩ University ya Mount Kenya nĩ akwĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora na arathecirwo na kahiũ. Kũratuĩka Eric Gabi aroragirwo kilomita nini kuma gĩcagi gĩa Kĩandutu, rĩrĩ aracemanirie na ekinaĩ acio barabara-inĩ. Yes, we came from class at 12. Our friend was attacked. The attackers, they came behind us and told us not to make any noise, but unfortunately all kwa bahati we scattered with my friend, but Eric was captured. Ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩa Kĩandutu nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gwa kahinda, na rĩu borithi nĩ merĩire kũgacĩrithia ũgitĩri na kũhũrana na ekinaĩ na njĩra o yothe mangĩhota. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.